Good morning, horaro shine mrata wako mwathani agocwo ni kaida kage kega na kamweke kage ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira rwiga rwa mana na ne haria tukaga tukora tukomaniria kigo kia ngai tugathoma mandiko tukaina tukahoyanira na tukona ngai agitwariria na giturathima kuhitukira kuri kigo giake especially mahinda maria turatura mahinda mena moritu maingi muno na mogwati maingi muno ni wega kwihitha rungu rwa kigo kia ngai tondu kigo kia ngai ni kiheaga aria mehithaga thiini wakio protection. Ritwa ria Jehova ni muthirigo munene, aria thingu ni mahanyukaga kuririo na magatuika akuhonoka. Ngai witu agirogocwo. Amen. Turari horo wigi hinya wa thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. Kigo kia ngai ni kiaritie muno horo wigi thakame no ri ni abata uriku ina hinya uriku igitwikira atia tukirora hitho cia uhotani iria ngai atuhete kuhitukira kuri kigo giake. Tuguthie na mbere na topic yo muthenya wa umuthi no ndira tunyitanire na brother wi haha witagwo John Mwaura na rwimbo wake ino ni chorus twainaga muno especially riria twari anini na ni rwimbo rugutumiriria na rutwikire hinya muthenya wa umuthi rwiragwo ndimugure na thakame niruo rwimbo ruria twainithio ni John K Mwaura na ngai ni eguturathima tukinyitanira twi hamwe ikira nguo cia kigoco tugoce ngai turi hamwe tukiririkanagia shaitani ithuĩ tuguritwo na thakame ya Jesu. Hallelujah. Niĩ ndĩmũgũre na thakame. Amen. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Waigua ngiuga ndĩmũgũre enyeti kwĩyugithia Jesu baba nĩguo ndĩrethire akĩhũra mbogo ona njambũmũkĩire wendo magegania nĩguo nyendete waigua ngiuga ndĩmũgũre enyeti kwĩyugithia Jesu baba nĩguo ndĩrethire akĩhũra mbogo ona njambũmũkĩire wendo magegania nĩguo nyendete Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Gũtirĩ na thahabu ona gũtirĩ bendi no ndingĩahotire kũnĩra kĩrĩco thakame ya Jesu no ĩtingĩiganĩra igongona rĩa goro igongona rĩa irio gũtirĩ na thahabu ona gũtirĩ bendi no ndingĩahotire kũnĩra kĩrĩco thakame ya Jesu no ĩtingĩiganĩra igongona rĩa goro igongona rĩa irio. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu. Amen. Niĩ ndĩmũgũre na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Rwĩmbo twendaga muno yarĩ chorus no yo tũkĩinaga na gita na twainaga na ndarama. Niĩ ndĩmũgũre nĩgetha tũririkane we are a purchase of blood, tũgũrĩtwo na thakame ya mwathani witũ Jesu. Rwĩmbo rwega muno tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo. Ũndũ ũngĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩtũkinyagĩrĩra tũronire atĩ muoyo wa kĩndũ o gĩothe ũkoragwo thĩinĩ wa thakame na nĩkĩo Ngai erĩte andũ matigage kũrĩa thakame tondũ nĩ muoyo wa kĩndũ o gĩothe kĩrĩa Ngai ombire kĩna mĩhũmũ ikoragwo thĩinĩ wa thakame na nĩkĩo thakame ya mwathani witũ Jesu nĩ aragia muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ ndĩarĩ thakame ya mũndũ nĩ njega gũkĩra thakame ya Habili brother ya Kaini nĩ njega gũkĩra thakame ĩyo na nĩ aragia muoyo thĩinĩ wa maũndũ marĩa makuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mũthĩ ndĩrĩa tũrore ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri ũrĩa tũheagwo nĩ thakame theru ya mwathani witũ Jesu Kristo.
ugiteri wa thakame. Na perhaps gutire handu thini wa kigo kia Ngai tuonaga ugiteri wa thakame toria wahanikire kuria Misiri. No uririkane ciana cia Israeli Misiri ri ngombo-ini, na Ngai akiuga ni ekwenda kumahonokia, na ni gwakire na super power ya meraga mugerie muone. No menya ni kuri andu makibiheva guo, geria ihandi ni muone, jaribu wone, niguo Firauni ameraga. Nake Ngai akira Musa ndukamake, onomia ngoro guo ni ngumutuma amurekererie na guoko gwakwa kuri hinya. Na Ngai ahuthirire thakame. Ni kuri plagues nyingi muno ciarehirwo kana mahurirwo Egypt. No riu ya muico Ngai erire Musa ni hari rimwe turitigarite, no itanamba kurehe ihura riu, no nginya nyambe ndimumaka, no nginya nyambe ndimwikete menye uyu ni wakwa, uyu ni wakwa, uyu ni wakwa. Na ahuthirire thakame. Amerire ndira muthie muthenje tugondu mwoe thakame ya kagondu kau muitiririe mirango-ini, muhake haria iguru na muhake miena, nigetha muraika wa gikuũ rĩrĩa agiuka kuraga marigithathi ma ciana cia Isiraeli, inyuĩ mũkorwo mwĩ thutha wa thakame, mũkorwo mũhithĩtwo nĩ thakame, mũkorwo nĩ mũhakĩte thakame. Na hau niho tuonaga hinya wa thakame iguru rĩgiĩ protection, tondu riria muraika wa gikuũ okire kuraga marigithathi mothe ma Misiri, athie agakora thakame hakitwo na reke ngwire kinya Misiri aria metekirie horo wagiĩ thakame no na nĩ moneta mwĩko Ngai moya thakame mahaka, ireke ngwire nĩ ma escape tondu Ngai ndathia akirora nũ ũraria rũthiomi rwa Misiri na nũ ũtararia, aroraga nũ wĩkĩrĩte thakame. Thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo, angikorwo thakame ya mbũri nĩ ya mahonokirie ri, thakame itu ya mwathani, thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ri ĩngĩkirĩrĩria gũtũhonokia atĩa? Na nĩguo maandĩko maroria thĩinĩ wa Ahĩmbĩrania 7 ingĩthambĩrĩria mũraini wa 23 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ningĩ rĩ nĩ gũkoretwo na athĩnjĩri Ngai aingĩ ta acio hau mbere, nĩ gũkorwo nĩ makuaga magakĩgirio gũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio. No tondu Jesu atũraga muoyo nginya tene na tene ri, uthĩnjĩri Ngai wake nĩ wa gũtũra nginya tene. Nĩ ũndũ ũcio nĩahotaga kũhonokia kũna arĩa othe mokaga kũrĩ Ngai magereire harĩ we, nĩ gũkorwo egũtũra amathaithanagĩrĩra. Thakame ya Jesu ndihana ya ng'ondu ĩrĩa yahonokirie only the firstborns. Ino nihotaga kuhonokia kaimana, nihonokagia kũna arĩa othe mokaga kũrĩ Ngai mahĩtũkĩire kũrĩ Kristo. Ndenda kuga atĩa? Thakame ya Jesu niyo yarĩ rũri rwa preservation, niyo kana thakame ya ng'ondu niyo mekĩrire Misiri ĩhana ta rũri rwa preservation. Ithuĩ twĩkĩrĩte thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, tũngĩkĩgitĩrwo atĩa kuma kũrĩ mahũra marĩa marathiĩ na mbere gũkũ thĩ? Na reke ngwĩre, nĩ nyendaga kwĩra andũ, mũraika oka ndaroraga andũ acio mareka kũu thĩinĩ atĩa, ũyũ rekondi yake yothe ĩkoragwo ĩhana atĩa, anga ũyũ nĩ mwĩhia mũno makĩria. Aca, the only symbol yari kuayagwo nĩ gũkorwo nĩ mahakĩte mĩrango yao thakame. Ini ũramenya thakame ĩyo yahakagwo handũ hatatũ, harĩa igũrũ wa mũrango na haha mwena na haha mwena, na korwo no ũrore ĩyo nĩ sign ya mũtharaba ũrĩa ũgoka thutha-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo, harĩa igũrũ mwena na mwena, tondu mũtharaba nĩguo tũheaga preservation kuma kũrĩ marakara ma Ngai. Njoke ngũririkanie atĩ thakame ĩyo ndo-inĩ nĩ kũrĩ wathenjire kagondu na akĩona thakame nĩ amĩkĩra ndo, agĩkiuga tokorwo Ngai ekwendaga gathoeka kagondu gagĩkue na tũkĩgĩe na thakame, no ndamĩkĩrire. Ĩyo ndĩamũhonokirie. Thakame ĩrĩa yamũhonokirie nĩ rĩoire na kĩhaka harĩa mũrango-inĩ ũrĩa Ngai athanĩte. My brother, my sister, Ngai nĩ aheanĩte thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa preservation itũ, nĩ ũndũ wa kũhonokio witũ. Nĩ tũmĩaprayaga kana nĩ tũmĩhakaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa twahonoka na rĩrĩa twetĩkĩra Jesu Kristo ta Ngai na mwathani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thakame yake nĩ theragia mehia maitũ me mothe, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na rĩu thakame ĩyo nĩ ĩrĩ na hinya, ũkamĩapply, ũkahoya, ũgakava bamĩrĩ yaku na thakame theru ya mwathani Jesu. Ndakava mũthuri wakwa, ndakava mũtumia wakwa, ndakava ciana ciakwa na thakame theru ya mwathani Jesu. Mawĩra maku marĩa ũrutaga na maũndũ marĩa wĩkaga ũkamaiga rungu rwa thakame, na nĩgetha ũgitĩri wa Ngai no menyeri wake ugakoragwo uri hamwe nao. Ũmũthĩ tũrona atĩ thakame nĩ ĩrĩ na hinya wa protection,
nina hinya wa preservation. Ngai nĩ ahotaga kũiga arĩa mehithĩte rungu rwa thakame yake magitĩirwo na mamenyeretwo, na nĩgetha wanangĩki ũkĩhapeni ndũkanatuĩke wa kũmakora. Ũrĩa ũikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya arĩa ikaraga rungu rwa mwene hinya, na reke ngwĩre ũgwati ũrĩũkaga ndũrĩmũkoraga tondũ nĩ ehithĩte rungu rwa thakame. Nĩ wega tũkĩhitha rungu rwa Mwathani witũ Jesu na tũga claim protection ĩrĩa heanagwo nĩ thakame ya Mwathani witũ Jesu, tondũ thakame yake nĩ hotaga kũhonokia kũna. Nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra arĩa mokaga kũrĩ Ngai mahĩtũkĩire kũrĩ Mwathani witũ Jesu. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ndĩrenda tũcokerere our brother John na rwĩmbo rũrũ twainaga, yarĩ chorus yakoragwo ĩ njega mũno, nimenunuliwa niĩ ndĩmũgũre niĩ ndĩmũgũre. Nĩ tũthiĩ na mbere naruo mũthenya wa ũmũthĩ. John Mwaura niĩ ndĩmũgũre na thakame ya Jesu, tondũ niĩ ndĩ ũgũrwo wa thakame. We are a purchase of blood. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Niĩ ndĩmũgũre na thakame. Toma tutire dire. Amen. Niĩ ndĩmũgũre na thakame theru ya Mwathani witũ Jesu. Niĩ njikaraga rungu rwa mũtharaba, ũgwati woka ũgoraga rungu rwa mũtharaba, tondũ thakame nĩyo yangũrire. Na reke ngwĩre mũtũrĩre wakwa ũkoragwo hithĩtwo thĩinĩ wa thakame theru ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai agĩrogocwo. Nĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa message cianyu na nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitana hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Dorothy Mũkundi, Ngai akũrathime my sister. We pray for the whole world to heal. Flood, fire, killings, corona pandemic, na macio me mothe no reke nĩ tũkũhoya na makĩria twĩhithe rungu rwa thakame theru ya Mwathani Jesu. Ti kuga atĩ hihi no maũndũ marĩkoragwo mwenywe, no reke ngwĩre maũndũ marĩa marĩtũkoraga rungu rwa thakame nĩ marĩa Ngai etĩkĩrĩtie, na nĩ aramenya maya matirĩ ũru mangĩtuĩka. Maya no gũtũharĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na gũtũmĩrĩria. Ũguo reke ngwĩre reke tũkorwo tũrĩ andũ a kwĩhitha rungu rwa thakame. Karathi Harlon, my brother, Ngai akũrathime. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩ tũgũcokeria ngatho thutha wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ ithuĩ tũrĩ agũrwo nĩ thakame yaku. Nĩ tũgũrĩtwo nĩ thakame ya goro ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na angĩkorwo thakame ya ng'ondu yekĩrwo mĩrango-inĩ ya nyũmba ya ciana cia Isiraeli nĩ yamahonokirie, ithuĩ twĩkĩrĩte na tũkĩhumba thakame yaku thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ, thĩinĩ wa mawĩra maitũ, thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ, thĩinĩ wa biacara citũ na motungata maitũ, rĩ tũngĩkĩgitĩrwo atĩa? Watũririkania atĩ Jesu nĩ ũrĩ na hinya wa kũhonokia kũna arĩa mokaga kũrĩ Ngai mahĩtũkĩire kũrĩ we. Na nĩkĩo ngĩhoera my brother na my sister, maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩgiana kana makĩhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩmahe courage ya kwĩhitha rungu rwa thakame yaku ĩyo ĩheanaga protection, na nĩgetha wanangĩki ndũkanatuĩke wa kũmakora. Nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Tũhoya gũtithio nĩwe na thayũ, kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩona na tũkĩhĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũtĩa Mwathani, twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, na mũririkane we are a purchase of blood. Ithuĩ nĩ kũgũrwo tũgũrĩtwo na thakame theru ya Mwathani witũ Jesu. Nĩ ngwendete nĩ ngũhoyagĩra. Tĩndia thayũ. Thengiũ mũno.